Uthiĩte mbere na kwĩrorera Kameme TV mutheki wa rũrĩrĩ niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ na ĩno nĩ tabarĩra ya Rĩkĩratha tabarĩra ĩno tũkũrehagĩra o rũcinĩ kuma thinacara riũa rĩkĩratha nginyagia thaa 3:30 rĩrĩa ime rĩgĩitĩkaga koguo no tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũkwagĩrĩire gũkorwo twĩna debate na ndiũ kana hihi ona no tũkorwo tũkĩonania poster tũrakoretwo tũgĩthondeka tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũragĩrĩire kwaria na andũ megwĩtwo andũ akũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga andũ arĩa mararũgama Senate no nginyagia gũkinya mathaa maya no mũgeni ũmwe tũkoretwo twĩnake thĩinĩ wa studio acio angĩ erĩ ũmwe nĩ akanja na senator no twetereire nake senator wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga akorwo agĩkinya koguo akinya tũgũkorwo tũkĩaria nake tutigweterera ikare na kũu nja no thaa ici turenda twambe tunyite twina mũthuri ũgwĩtwo Mũthiora wa Mwathi na ngwenda we introduce kwĩ mwĩroreri witũ wa Kameme mwĩre tũĩ kwanyu nĩ Kĩrĩnyaga ũguo ndũkuga hau hũthĩra kamera ĩno ũgeithie mwĩroreri wa Kameme nĩgetha twanjĩrĩrie Mkirega eroririo the Kameme kwa marĩtwa njĩtagwo Dishon Kĩrĩma wa Karĩmi kuma Kĩrĩnyaga ndakĩrwo ndikagweterwo ndakĩgweta ngeretia gĩtĩ gĩa senator na ngwĩhoka tarĩki 8 mweri wa kanana nĩ ngacagũrwo ndĩ senator wa Kĩrĩnyaga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ wakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marakĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri na mũthenya wa ũmũthĩ andũ megwĩtwo Salaries and Remuneration Commission nĩ megũkorwo magĩthiĩ gũikara thĩ nĩgetha marute structure ya mbeca iria inyuĩ mũrathiĩ gwetha iturwa rĩu mbeca iria mũgũkorwo mũkĩrĩhwo comment yaku nĩ ĩrĩkũ tondũ twetereire andũ manyihirio mbeca iria megũkorwo makĩrĩhwo comment yaku nĩ ĩrĩkũ wa mbere nĩ atĩ mũndũ wothe ũrenda gũtungata mũingĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩrora mbia mũno ciĩ factor ya gũkorwo akĩrutĩra andũ wĩra na ngwĩciria ithuĩ tũrĩ atetire urorete mũingĩ wothe wa Kenya andũ acio makorwo makĩrĩhwo mbia nyingĩ mũno no ndigũkĩaria mũno ũhoro ũcio ketweterere tuone matanya marĩa menamo then nĩ tũgũcoka cira ũcio tũngĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mbeca kwĩna andũ hakuhĩ 15,000 arĩa mararũgama iturwa ngũrani thĩinĩ wa bũrũri we ũngĩũrio rĩ andũ aya tondũ gũtirĩ kuonekana namba ta ĩno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ marenda gũthiĩ gwĩtia iturwa we ukirora ri ni mbeca marathiĩ marongoreirie muno guthie kugira kuria marathurwo kana ni biũ kwina andũ aingĩ muno monete bũrũri witũ ni twagĩrĩire kũcenjia ngwĩciria kwina maũndũ matatũ wa mbere gũtingĩkĩaga arĩa mathiĩte kũu nĩ ũndũ wa mbeca na nĩ ũndũ twagweta ateti nĩo marĩhagwo mbia nyingĩ muno bũrũri-inĩ ũyũ wa kerĩ katiba nĩ yacenjirie tene twarĩ na andũ bunge andũ 210 na arĩa nao akworotwo no rĩu nao nĩ ongererekire we have more than 1200 MCAs arĩa makoretwo magĩcagũrwo ona nĩ 2,000 na nikoragwo me 2,200 ma kĩndũ 14 hamwe na nominated magoka 2,000 na kĩndũ koguo nĩ kĩorona namba icio ciongererekete no ũrorete andũ 15,000 harĩ andũ 1,45 ndigwĩciria nĩ andũ aingĩ ũrorete harĩ milioni andũ 1,45 Kenya to nĩguo mũingĩ wa Kenya na kwĩna andũ 15,000 merutĩire no andũ milioni 45 ri othe matakĩrĩ eligible gũkorwo makĩrũgama ti eligible no nĩguo ndĩrauga ũkĩrora na tondũ kũrĩ arĩa magũcagũrwo no tũrorire percentage ya andũ arĩa makĩrĩ na kura Mwathi hatirĩ kanja Mbũrũ na nĩ ũkũririkana woria mũndũ wothe ũrũgamĩte matingĩtĩkania nawe no niĩ no ngwĩre andũ mararora mĩrigo nĩ maronire mũndũ rarĩ boda rider okay nĩ acagũrwo MCA hĩndĩ wengĩ tondũ matieciragia nĩ mawĩra ma bata athiĩ aheo mũcara wa 350 wekĩra allowance igoka 700 magũrũ kamwe magũrie ngari nginya in 1 year ngari icio nĩ ciarĩ packed ugakora mũndũ ena ngari igĩrĩ USV gwake compound cipakĩtwo tondũ allowances no na allowances gatheti-inĩ hĩndĩ ituĩkaga reviewed na ngwĩhoka na ndaigua ndakena mũno tondũ nĩ tũgũkorora mũno atĩ ũngĩcagũrwo tuona no mwathiĩ mbunge no mwaka SRC mũgathiĩ gwĩtĩkania ũrĩa yacirie kũ-present rĩ mũhĩtũkie ta watho nĩ tũgakorora mũno tuone nĩ ũgakorwo wĩ mũndũ ũmwe wa kũvinga tondũ tũtirĩ tuona mũndũ aingĩra mbunge akavinga mbeca ciongererwo makoretwo kuo ta Balala matonya hĩndĩ ya NAC Balala nĩ avingirie ũhoro ũcio no nake akĩhũrwo nĩ aya angĩ mũno gũtiaga atongoria erĩ atatũ
arĩa marũgamaga na mũingĩ na nĩngwenda gũkararia handũ hamwe ndaigua tondũ wa rĩrĩ nĩ ahũrwo nĩ aya angĩ acoka akira katarĩtĩkĩtie ũndũ ũcio mbunge mĩtaratara ndugu yangu nĩ tũĩ maũndũ maingĩ ma gĩciaca marũagwo in the house na outside the house. Yes. Ugathiĩ mĩcemanio-inĩ ũkoiga nĩ ndaga gwĩtĩkania ũngĩthiĩ kũhũrwo nĩ andũ acio ũkire nĩ kuonania ũndũ ũcio ndũretĩkĩtie nĩ ciaca ũrekaga ũrenda kwĩyonania nĩ kũrikana ta Ndambuki moigire nĩ makũrĩha igoti nĩ marĩhaga matiarĩhaga tondũ yarĩ all politics tondũ wagĩrĩirwo kuoima hau ũthiĩ na mũcemanio-inĩ uge atĩrĩrĩ nĩ ona ndĩ mbunge ndoigire mbeca tutikongererwo no cokere ũndũ ũcio maita mana matano get key traction na nĩma na nĩguo tũkuoya rĩu mbunge mĩtaratara mbunge mĩtaratara na kura ya ikiori. It's politics. Yes. It's politics, my brother. Okay. It's politics, my brother. You play politics everywhere. Urarugama na kiama kia NARC Kenya riu Eni. Mwaka wa 2013 nĩ warugamite ringi warugamite na kiama kiriko kia New Democrats niki gacenjirie gatagate wa mwaka wa 2013 na mwaka uyu ungirora siasa cia Kenya na no kinya tweke siasa kuringana na uria muingi urenda siasa ya ciama Kenya nĩ ĩkoragwo na bata mũno to tari ũngĩthii kũndũ ta Kisumu urugame na Jubilee ndũngĩthurwo koguo no kinya ũthikĩrĩrie mũingĩ wa kũu na ũigue ũrĩa marenda kĩama kĩa NARC Kenya nĩ kĩama kĩna mĩrimĩriku mũno thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. In fact andũ maugaga nĩ kĩama gitũ to mũtongoria wa kĩama kĩu Martha Karua nĩwe party leader na nĩwe ũrarugama gĩtĩ kĩa gavana Kĩrĩnyaga koguo gũkorwo thĩinĩ wa kĩama kĩa NARC Kenya nĩ gũthikĩrĩria mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ũrĩa ũrenda tondũ marauga either NARC Kenya kana ũguo tikuga then tikuga atĩ mũndũ aingĩraga thĩinĩ wa kĩama ta ũrĩa mũndũ aingĩraga thĩinĩ wa matatũ oirĩrĩũka oirĩrĩũka ĩrĩa no ĩrĩa ĩ mbere tikuga ũguo tondũ rĩrĩ siasa yothe rĩ twĩkaga on behalf of the people mũingĩ nĩguo ũkorwo ũgĩtanya kuga atĩrĩ tũkwenda gũthiĩ njĩra ĩno koguo ũngĩkararania naguo no tonye mbathi njega ĩrĩa ũrenda rĩ ndũgũkinya kũrĩa ũrendeka. Ndathikĩrĩria na no sawa tũgĩtuĩka nĩguo tũkwenda gwĩka na tũtigathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa kĩ tondũ ũtongoria rĩ nĩ kuonia andũ njĩra ti kũria andũ makuonie njĩra ũtongoria njokere nĩ kuonia andũ njĩra ti kũria andũ njĩra tondũ woria andũ njĩra nĩ muorĩra na hau nĩho thĩna witũ mbũrũ ni ndiramenya hau nĩho thĩna witũ rĩ tondũ tũroria andũ aitũ atĩrĩ mũkwenda atĩa tũgere njĩra ĩrĩkũ matwĩra tũingĩre na Kenya tũkaingĩra na Kenya no ũtongoria nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩna ideology ndĩna meciria ndĩnamo ngarora ciama iria ciĩho ngamenya gĩkĩ nĩkĩo kĩrarũgamĩrĩra ingĩenda kuoneke ngaingĩra ngacoka ngagucia andũ na ngũhe example o ũyũ waheana Martha Karua nĩ gwathondekwo TNA arega kũingĩra nĩ gwathondekwo Jubilee arega kũingĩra tondũ we nĩ arũgamĩrĩire he ũndũ arũgamĩrĩire wĩ NARC Kenya na nĩ ekĩte anyitĩrĩire mĩaka ĩyo yothe na no igua nake akiuga atĩ andũ a Kenya moigaga kĩama kĩu nĩkĩo kĩao no ririkane NARC Kenya yathondekirwo hĩndĩ ya ũtongoria wa Mwai wa Kibaki. Yes. Koguo nĩ kĩama kĩmwe kĩrĩa iria ciĩ thĩinĩ wa Kenya iria ngũrũ mũno tuge iria njerũ no rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũguo thĩ kuga mwongozo wa kĩama kana vision yaku ndĩrĩ thĩinĩ wa kĩama wa mbere no ngĩrora ciama ici ciothe twĩ nacio no kinya tũkarora maũndũ ũrĩa mahana gũtirĩ kĩama ngũrani mũno na kĩrĩa kĩngĩ Kenya na njĩra ĩrĩkũ tarĩu warora agenda NASA nĩ mararutire agenda yao na Jubilee mararuta agenda yao agenda ĩyo no kinya yarĩrie maũndũ mana ũndũ wa mbere no kinya muge mĩbango ĩrĩa mwĩna ya gĩthomo infrastructure barabara na maũndũ marĩa mangĩ na thibitarĩ so ciama Kenya itirakinya hau hakuga atĩrĩrĩ kĩama kĩmwe nĩ kĩamũrĩte na agenda ĩkũranĩtwo na ĩrĩa ĩngĩ na ngĩkararia ũrĩa arauga rĩ mũtongoria hĩndĩ ciothe tokinya akorwo ndarathikĩrĩria andũ ake no ũrũgame na ũndũ na uge atĩrĩrĩ these are my principles no rĩmwe no kinya ũgathikĩrĩria andũ na ũkamenya nĩ njĩra ĩrĩkũ marenda gũthiĩ nĩgetha mũthianie nao ndirarũgama tondũ ndĩrenda gũtuĩka mũtongoria ndirarũgama tondũ ndĩ mũtongoria hĩndĩ ĩrĩa Obama arũgamaga mwaka wa 2008 rĩ
korona uririkane ri maundu ma andu ahure mwe kana ngiri maundu macio ndaragiriria maundu macio ndaragiriria gwakinyire handu guo no o uguo athii o uguo tugithie gukinya githurano kia mwaka wa 2012 agicenjia akianjiriria kuga ehona ni tugu support ingi na in fact yaingira no wekirire thairi uhoro wa andu kiria uhoro wa andu koguo ri mwathi hau uramaanisha atia mundu to nginya wita mutongoria ri to nginya urore andu aku marauga atia nigetha ukimenya nawe direction ile ukumatwara mutongoria wothe akoro eno matanya ma uri arenda gukinyira okay agiri warore kiama kiria gitikirite kina ideology kina principle gituma ekire maundu macio tikoro kiama kiria kimbere nigetha mutongoria ona agithikagiriria nduri tikuga ati uguthii wikare we mutongoria wikare we dictator na kurio takumera andu maroiga no andu matiagirwo kwira kuria uguthii no wagirwo kumera andu aitu ni ndaigure muroiga no twagirwo guthii ki njira eno na Kenya ri taru no nigiakana muno koro murata itu igatiriri hindo ndarumita ni ndo iroria kiuria kiu na ndigatuike headmaster haha iroria kiuria kiu oigatiriri ni ndarorire ngiona kiama kia Democrats Young Democrats gitire na mwerekeo uria ndenda guthie no ndarora manifesto na kiama kia na Kenya ri ni ndoni nikio kina ki mwerekeo uria ndenda gwika atia kuonera andu aitu ni ngurani makuona kiria makwenda ingiakena muno no riu ri ndaingiri na Kenya tondu kirinyaga ri gwicia maingiri Jubilee na Kenya no ukiwa pande gani no yo no political reality ndigukararia uria arauga in an ideal situation ni wega ukiga atiriri no woni andu njira iria meguthie na ndageririe kumoni 2013 na hindi yo kiama kiria ndarugamite nakio kiari ona agenda no muingi ukiregana na uhoro ucio na to ni thuti ya thura guhindi yo muingi ugithura thu riu ungia guthikiriria muingi ugie kanya kau ga gutonya hatiri undu umwe no mungihota kumekira. So the first thing no kinya wambe umenya atiriri ni njira iriku andu itu marenda gutonya nayo nigetha tuingire cira ucio ungi wothe ni mugucira o tore Kibaki akingira ri kwi maundu maria atanyete gwika o toguo Uhuru aratonyire na maundu arenda gwika no ni hakinyaga handu agakararia muingi tondu riu na ni aramenya wira uria enda kumarutira ri is for their own good koguo ndungikararia no rugame handu tondu ona mathari na no aheana example njega muno ni arugamire na kiama giake no ndagika ya muico arahurirwo nginya araingira raini ria andu marenda to maraugire wa mbere no kinyo rute wira na Uhuru Kenyatta wa keri no kinyo nyitanire na kiama kia Jubilee na kone arakararie thaicio na cia kitingirario so you have to listen to the people nigetha uhote kumatungata guririgania mwiroreri na mjambe njuge muhera ni tondu muthenya wa muthi twina mwathi ha no utindiko turatindiko ni homa muthenya wa muthi turariria maundu megie Kirinyaga na ke guririkania ati ni turetite andu aria mararugama Senate thiini wa Kirinyaga na rucini ruru ni twetereire Senator Daniel Karafa korwo agikinya ngwire ati agikorwo ikaraga Kirinyaga tuhurire thimu namba ni tugukorwo tugikira hau thiini wa TV yaku kana thiini wa screen yaku nigetha twaranirie maundu megie Kirinyaga namba ni 07 2 kana 6 kana 7 twetereire turakoretwo twageire gukorwo twina debate na mundu gwitwo Daniel Karafa niwe koragwo ari senator twina mundu gwitwo Charles Kibiru na Dishon Kirima koguo turariria maundu megie Kirinyaga na nitukwenda kuigua we meciria maku mahana atia na maundu mariku ungienda kuona andu aria mararugama Senate kana iturwa ngurani kuria mwena wa Kirinyaga makorwo makinyitana na njira ndikiru muno undu hindi ria ndathire ndathoma nyamu witagwo strategic plan strategic plan ya kuria mwena wa Kirinyaga ri undu uria wikirirwo muno ni uhoro wigie mai iyo niyo yari priority ya mbere ya strategic plan ya Kirinyaga kuringana nawe ri andu a Kirinyaga undu ucio ni wachivetwo undu wa gukorwo tondu thiini wa strategic plan iyo ri undu uria yugite county integrated plan 2013 agriculture na rural development in fact uhoro wigie urimi na gukorwo na kahua ona ti mai muno na uhoro wigie kahua na coffee bush imwe ri irutaga kilo imwe ya thaici irutaga kilo imwe ya kiria kilo imwe ya kahua strategic plan ya nyugite agire kuruta kilo 10 bush imwe ni rono ndu cio to achieve to riu nduyu achieve na niki gitumite
Undu wa mbere ni ngomba gwete uhoro wa mai in general. Tondu Kenya to classified as one of the countries which have a scarcity in water. Kwina thina wa mai. Na toguo riu kurageire kimera kiu kiraga kura wega. Thina wa mai ni uronekire Kenya ngima. Nikio urona twina mathina nginya ma mutu, tire na mbembe na maundu mare mangi. Kirinyaga ni tukona bata munene muno wa mai. Kundu ta Mwea ni kuri mau mucere. Na ni gukoretwo na ngucanio uhoro wa dam ino ya kago ya Kenya njeru Thiva dam koguo matanya ma 2013 kuringana na mai no urimi matikinyaneire tondu damu ndire rako no muthamaki arari Kirinyaga muthenya ungi na arauga very soon ni eguka kumihingura ni gukoretwo kwina tumaundu tumacira na maundu mangi koguo twina thina na miaka ino ingi 5 tuthiete ri tukwenda tukorwo na atongoria aria maramenya atiri mai ni resource iria nene piu Kirinyaga twinayo tondu Kirinyaga turi arimi tihana county iria ingi ta Nairobi na kura kungi mena maundu mangi 80% ya andu Kirinyaga ni arimi koguo matare na mai reliable ni tukorwo twina thina muingi muno matuko mana mbere ni gukoretwo na thina ungi naguo wa kambuni ya mai Kiriwasco tondu bodi ya vutirwo gicoka ukigia ngucanio ki maundu magithie igoti nginya ugikinya kundu national government ikioerera kambuni ya mai so ni ukuona ati for sure gutiri undu ukoretwo ugithie na mbere kuringana na mibango ino yakiritwo eni mothi ta njira atiriri wokirora county government uria cirutaga wira ri na andu aria na andu atwitaga senators uria marutaga wira ri ni ukuona hihi ta kindu ta agriculture ni devolved function na nigirehete thina muno tondu thaa ici gutikire na irio ni ukuona ta county government cirutite wira uria kwagirire gukorwo makiongerera uria tura produce irio mitaratara ni ikiritwe iria yagirire ta riu gutiraura na gutinaura koguo mwaka uyu turorete ri no ugakorwo ringi gwaka hari uguo January February to ni kwaraga muno toka korwo ningi na thina wa irio ni uguo na ta county government ciraruta wira uria kwagiriire maburu maria mathiite na mbere muno mwena wigi urimire ni maburu maria ma o thirikari ya ruhonge runa na no yo tungita county government ikamenya kiria ingiruta urimi akoni kahwa akoni mucere tari ucio wi na kuria Mwea mugatuika cash crop citu ni ciganona andu makajia program ya extension services na kwajia kuona tatwagirwo gwika nigetha nyambo icio cieke ati ikorwo igithie na mbere miaka ino ina mithiru ina na nuthu mithiru kuri na thirikari cia county governments ri digwite na no juge nie ni taigwite thirikari yeyothe yugite ati ici nicio tutanyite na twagirwo kwajia tukinye haha itaru uguo raiga ati mutu moro aruta kilo imwe na togwika ABCD nigetha miaka 5 igikinya ri ikorwo ikiruta kilo cigana kilo 10 nigetha tukona extension officers tukona maundu macio maingi ndigwite na to ndigwite ri ndigwicia ni mekite ketwambe tuwe thimu Kameme TV hello ni akorwo akirenga thimu reke tuone kana he thimu ingi Kameme TV hello hello my brother msanii Dumwabo uhoro waku msanii hello hello ni turakuigua msanii thie na mbere uhoro waku utina urumai manyu tena na ni msanii kirofi dande goko mwana na gotutire na urumai brother ni ngatho muno tugacokeria ngai ngatho muno ina kufia kaya ga tena ni dabadaka ruta todo atongorio ni matu yo horomo ga ndumu aburo oi faina ni wagia na ngofia ni ngatho muno dina kufia ga kangeti atere ndumu aburo nindakena muno ni tondu ni murathiririe jabaje dina ithuite guku muno ungi wa studio bitu gacokia ngatho muno no ni ndina concern imwe yuma na mheshimiwa ni kumigwetete hau mbere ati mbeũ njĩthĩ atu mararugama tũngĩgatuĩka nĩ twamahe kura ndung'u-rĩ no nyende kũmoria matikanaingĩre atĩ nĩ mekwaga gũkorwo makĩaranĩria na athuri aya monete ũhoro ta mheshimiwa ũcio wĩ kũu studio ũmũthĩ tondũ nĩ tũrona mbeũ njĩthĩ nĩ harĩ percent ĩrĩa kũhĩtũka no nyende ndĩmorie tu tondũ nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ meroreire Kameme TV ũmũthĩ atĩ manahĩtũka mamenye atĩ matikegũthe gĩthũri atĩ nĩ maheo kura
no makorwo muno magethi kurora mataro na magethi kuria ugi wa gutongoria kuria thuri tacio monete maundu maingi na mena ugi muno nginya wa maendeleo na mauteti my brother arabu ndungu wa borori Kirenya gatuiguaga mucere na guku kungi ne tuiguaga macani makiarerio tukaigua kahua gakiarerio nginya gakaheo uria karerihagwo na tutire tuigua uria mucere kuratuika ni urarerio kana ni uria uria kurihwo no tende atongoria uria meguthuru mwena wa Kirenya garita riri my brother tuigua ndeto cia mucere cikiarerio ta uria cia macani kana cia kahua ciaragiririo thengio muno. Asante sana ni undu wa thimu yaku msani no geithie muno andu a mae mahiu reke tuwe thimu ingi Kameme TV. Hello Ara Kameme TV. Horo waku? Wega pia ni ndego karibu tijie. Ate weko? Karibu. Maje tara goyo waga banua kalifalifi. Gogo waga banua kalifalifi. Horo wa rozine. Otire maru ori kia tara to kolia siori. Na maria vakura mahawe bayo. Todo proyo leo mekadre na bayo. Ne tuge kwina thayo no ne tukwenda uthie na mbere na guikara oro uguo. Eke tuone kana hena thimu ingi ya muico. Kameme TV. Hello. Kameme TV. Hello. Ni ciora ketworerio horo wigie mucere tondu muthuri ucio ni orio kiuria kia mucere na niki gitumaga tukorwo twaragiriria muno horo wigie mbembe bururi ungithie kungigia ngaragu twaragiririo horo wigie mbembe no tukoragwo na maundu mange maingi muno taru undu wigie mucere arimi a mucere ni uhoro wa matikoragwo ni ta makoragwo mariganiire ungituika ni uguthurwo gutokorwo wi senator mubango waku ni uriku undu wa mbere no kinye twambe tumenye wira wa senator ukoragwo uriku hau niho ngwenda thwanjĩrĩrie tondu tutambĩte gũthiĩ hau rĩ taimĩte mũno nĩgetha ngĩaria ũrĩa wothe gũkorwo ngĩaria ndiraneana na maũndũ itangĩhota atĩ nĩ ngwaka bara nga nĩ ngwĩka atĩ aca tondu county government nĩyo netwo wĩra ũcio wa gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra ũrĩmi na maĩ tarĩu tũkwaragĩria ũhoro wa maĩ gũtirĩ na mũbango mwega wa ũrĩa tũngĩhota kũgetha maĩ apart from nyamutaicio irakwo dam i succeed na riu dam yeto ni gugia kuri ni njui ni gukugya na notheri mwena wa arimi a mucere no ngirora Kirinyaga turi arathime muno tondu we are one of the counties twina more than 5 cash crops twina mucere twina macani twina kabua twina indo iringi no mucere niguo ete bulk ya andu aria marari makure tondu mwea niguo munene ndire ndona gwikiritwo makinya ma value addition to rice tariu ngirora bururi wa Japan mucere ni uthagirwo na maundu maingi muno ni wenginya mucere ni uruga nginya njobi ndika ni uyu guo na maundu maria mangi so value addition ni uruko ikinya ria mbere view county government yagirirwo yorere nigetha mucere witu ge value na arimi a mucere makorwo makiona benefit utari tu ya kwendia mucere direct ni gukoretwo na thina ungi naguo wa kuma thoko cia inguru kana gweko liberalization micere ni yumaga riu mabũrũri maria mangi koguo no kinya tugie na ateti aria mekũhota gutetera policy cia kugitira murimi both at the national county na national assembly na county level de senator ni ndacagurwo ucio niguo ndu wa mbere gukorwo ngika gukorwo ngimenya atiriri kwina matanya ma county government gukorwo magikinyaniria cioneki icio cia andu arimi a mucere na ningi tumagitire tondu kungigia micere ngiri wira umana kuria raithi muno ri tutari turekira arimi aitu a mucere hinya ni megukwama mwathi tondu no waragiriria muno horo wigie value addition na no nyende muno turorerire tungienda gwika value addition ya mucere ri ni maundu ta mariku uguo tugikorwo tukirora wa mbere no mwaka turore uhoro wa productivity tondu angikorwo ni tura import mucere kuma na njari ni kuria tutina mucere muiganu wa kuria na ndungiagia kwari horo wa value addition aikorwo nduhunite ni nyamwira yetagwo Maslow hierarchy of needs utambite kuyuria haha gutiru ndungi ungikate ugiciria koguo meciria makwa ni atiriri na noguo nguga haria kabere miaka iyo na ni ndute na ni ngwira kaingi muno ni ruta wira wa urimi ni ndutite wira na county tai hakui thathatu Kenya hakui Makueni, Kwale, Malindi, Tana River no gakora county icio ciothe ri matire na system ya guteithia arimi tari Tana River cash crop yao nene muno ni maembe
na maembe macio ri productivity nä gwite to such an extent iburu itu kuma muti umwe ukamahe maembe 3,000 no mararuta maembe 800 na thirikari yaku ndireciria uri angika atia ingota kuongerera kuna ona mwena wa Kirinyaga no makamwaje gwiciria taru wako tondu wi senator na ndaigua no igana uramenya senator wira waku ni guthondeka mawatho number 1 number 2 oversight na tutuika boss ni kuruta wira na county ni getha kuona matanya mao ni maroneka ndaigua ndakenio ni uguo na gukuhoera ni getha ungicagurwo urumire hau mutige haro ati nie munene nake governor kagane nie munene wira waku gako ni kwajia kumutwara ni getha agituike impeach which is the kiuru gitagiteithia buru tondu tukona maundu maria marariho koguo riu undu wagiriirwo ni thirikari cenjie kwa identify kire irenda icon cio rimi identify cash crop cia identify mathondeke extension services nigetha makona proper program ya kuga turenda kuma nginya haha na muno productivity to tutingeje kuga horo wake wa value addition aikona tutirahota kuruta enough cia kuria tondu value addition ikorwo ni gukirithia mutita niche market na ndungihota gukirithia niche market aikona ni gikwatia ni ahutu na jugi oro wa mai ni twagirwo kurwa mavuri ta Israel tuone vururi ucio ni jangwa ni desert ni matete gucaria tiri na macio tie gutega mai ma mbura mai macio makaruta wira munene muno hindi ndathiite Botswana ndamakire muno kuona ona kuone desert na mai ma kunyuo ni gutega matete kure irima-ini magathondeka damu nene muno mai undu mangiikuruka na Kirinyaga kwina mai maingi muno ndigwicia kwina county na mai maingi ta Kirinyaga ningi to kirima-ini kure mai marauga exactly ni gwikate ni gukuharness na go ni mukona nyamu icio cia guteithia ni getha muharness oro muhote kuhe mai andore mena muhuro tando makueni mawatho tondu urakirugamia gituro gia senator na wira waku mawira ma senator ni matatu hena guthie go representation ya andu aku uyu rugamirire andu aku kuria thiini wa senate na hena legislation ni ya guthondeka mawatho na hena oversight ni yo kunyabara mbeca cia muingi twanjiririe na mawatho tondu hau niho mukianjagiriria wira nigetha gutigirirwo ati wan undu wigie mai ni mwathondeka tondu thirikari nayo ni turakiona ni irutire muno gukorwo kamuteithiriria na gukorwo uhoro wigie gwaka dam no riu ri we wathie kuria senate ni mawatho mariko hihi urongoreria ungithie gutwara kuria nigetha makorwo makihitukio nigetha tiga tu county ya Kirinyaga ona county iria ici ingi iria cikoragwo cige produce irio cikorwo ni ra produce irio cia kuigana cia ku feed andu na cia kwendia na gukunja ni mawatho mariko urongoreirie hihi magire gukorwo makihagikwo nigetha undu ucio ukorwo kihanika na ngoria kiuria kiega muno tondu senate legislator wira wake number 1 ni watho ni guthondeka watho na to watho wa kuguna Kirinyaga tondu de senate tunyitanye na maseneta maria mangire no kinya twicirie oro wa bururi no tukirora at county level ni ate kungikwo tari kwi maundu mere nyonaga magite thiini wa bunge ya senate na gitwo nyumba ya wazee na maundu maria mangi tondu ni magite gukorwo magiciria atiriri county ici twathondekire njeruri ni ate tungihota tucihuthere cie economic centers tari ngirora mabururi maria mangi ta America states ciao o state ni ikiretwo hinya muingi muno wa gukorwo kirugamirira ki economy gakorwo no irugamia nginya tare na state iria ingi so county citu no kinya tucirore cie benefit na cie centers of economic development tari mawira nigua thirikari yo kayo gatiri tuguthondeka mawira nuthu milioni o mwaka mutanyitanire na counties mukorwo mwina mibango ire yagiriire itanya riu tingikinyanira koguo wira wa mbere na niguo ngwiciria ngwioka ndacagurwo nguthi gwika ni guka na a good blueprint ya jobs creation within the counties tondu county nyingi muno cietoro cikarite cietereire mbia ciume national government ciukaigayo mathondeke bara mathondeke macukuru no matire maria ciria atiriri utongore twina guo thiini wa county tungihuthira ate guthondeka mawira meru tari no waigua Kirinyaga aiko twina urimi ucio wothe urathi na mbere niki tutari na mibango miega ya guthondeka industries no na cio industry ni getha ithondekwo ri no kinya gukorwo na mawatho nao maragucia investor tari investor agimenya atiriri thiini wa magoti kuri undu thirikari ingituteithiriria then county government nayo yorere haria national government yekate mathondeke a good environment tondu investor nenda kumenya atiriri infrastructure kwinayo na ciro cio wa mabarabara muno ni ukoretwo gicirwo ingeheana ngerekano
nä ndä ronire kä rä nyaga nä tå rekä rä irwo fiber optic cable na ä rä o kå u rungu ndä rahå thä ka more than 2 years nä kä thirikari itå ya kä rä nyaga ä toroe opportunity ya gå thondeka mawä ra so ndä seneta nä ngå rora maå ndå mau merä kuga atä specifically nä mawatho marä kå rä horo wamo wa mbere ndagwetaga gå thondeka mawä ra job creation nä tå thuthurie reke tå thå rimie watho å cio hanini na njä ra ndikä ru na tå he specifics ta rä u å ngä rora history yakwa no kinya rä u andå nao mamenye na kå rä a nyumä te mä aka ä na kuma 2005 to 2009 nä ndacagå rä two ndä president wa National Youth Parliament Kenya. aya ta nyitä rä ra point oro å guo twambe tuoe thimå andå akä rä nyaga nä marahå ra Kameme TV hello Ĩndĩ mwambũrũ ä horo waku ngura nĩ mwega mũno å rä o kuo nĩkuo wega wikendi yaku ä rahanaga atä wikendi ĩrakĩrĩ njega rĩ ä nĩ tigũguo agĩthire Juma ũhoro wa kĩeha mũno rä u maå ndå ma ngai ndoragio ciå ria ĩĩ no guo tũkũiganĩra ũguo ũkora agĩthire nä ma å kwenda kuga atä a rå cinä rå rå ngura ũgeithĩrie mwathii na mũthuri ũcio wa Kĩrĩnyaga nä magaithä ka ndagũkĩria atĩrĩrĩ ambe mũtongoria ũcio nĩ akĩgeria ũguo tita namba ĩmwe ũkĩrutanĩria ũguo gũka gwa Kameme rĩ agĩtuĩka namba ĩmwe Kĩrĩnyaga seneta tondũ nĩ akĩgeria mũno rĩu rĩ ingĩmũria atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩa maseneta marahang'ũrirwo mũno thĩinĩ wa Kenya makaunti-inĩ nĩ marahagũrirwo mũno maseneta ũria we kana he kaũndũ arerutire gĩagũgĩkorwo nĩ ekũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire wake nĩguo ndagakĩhagũrwo hĩndĩ ĩngĩ angĩtuĩka nĩ egũthurwo ũngĩtuĩka nĩ egũthurwo ĩ na me mbeũ njĩthĩ rĩ na Kĩrĩnyaga ekũmeciria atĩa aya nĩ ngatho mũno ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku na ũgeithie mũno andũ a Thĩka nĩguo thengiũ reke tuoe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello halo ĩ ũhoro waku kwega mũno wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ njĩtagwo Mwangi kuma Mĩrũ ĩ Mwangi rĩu ngwenda gũcangĩra hanini changia twĩre ũkwenda kuga atĩa rũcinĩ rũrũ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa maseneta rĩ nĩ mabataire matũragĩraga mũno tondũ rĩrĩ ngabana nĩ matũhinyĩrĩria mũno wona mathiĩ mbunge ĩno yao rĩ horahoria TV yaku horahoria volume ya TV yaku nĩgetha tũiguane sawa nĩ ndahoria aya thiĩ na mbere rĩu ngugaga atĩrĩrĩ wamenya andũ aya maretwo magavana thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua Mwangi ngavana nĩ maratũhinyĩrĩria mũno tondũ mekaga ũguo mageterera mbeca ici cia thirikari nene handũ ha matũmĩre nginya mbeca iria menacio cia kaunti na cia kaunti na ũndũ ũmwe na cia thirikari makorwo atĩ nĩ matũhinyĩrĩria mũno seneta mathiĩ mbunge nĩ matũmĩrore mũno we nĩ ũkuona ta senate rĩ kũringana na ũrĩa ĩkoragwo ĩthondeketwo ũmũthĩ rĩ nĩ ũkuona ta yagĩrĩire gũkorwo ho kana nĩ yagĩrĩire kweherio senate nĩ ĩbataire gũkorwo ĩrĩ ho nĩgetha magatũroragĩra maũndũ ũrĩa marathiĩ nĩ mbuga njega mũno tũmĩendete mũno aya nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku Mwangi na ũgeithia andũ a Mĩrũ thengiũ mũno tuge thimũ wa mũico Kameme TV hello ndorana nĩ ũhoro waku wa Nyambura wakwa ti mũũru nĩngeithirie Mwangi hau na mũthuri ũcio Kĩrĩma nĩ magĩrĩka ũkwenda kuga atĩa rũcinĩ rũrũ wa Nyambura nĩ ngwendaga kũũria ndakũũria Kĩrĩma atĩrĩrĩ aingĩra seneti tondũ tũtirĩ na seneta aingĩ kaĩ maragĩrĩria mbeũ njĩthĩ we hake abangĩte atĩa nao nĩgetha arekaga nĩgetha makinyĩrwo nĩ maũndũ marĩa rĩngĩ mateithagia mũndũ ũcio mũnini tuonaga rĩngĩ mũndũ ũcio mũnini rĩ nĩagĩtagwo kwara-rainĩ na rĩngĩ gwacio nĩ gwekwo kaũndũ akeragwo atĩ rĩngĩ akĩtarĩ tũrahoywo kura rĩ no arahũthĩrwo nĩgetha wa ndugi rĩngĩ akaheo mariflector no rĩu reflector waheo nĩyo ya mũico nake atano arathira rĩngĩ akarehe rĩngĩ nĩatĩ angĩmateithia andũ acio nĩgetha rĩngĩ mũndũ agatigaga gũkorwo ehokete atĩ agateithio oro mĩaka ĩtano yathira
aya nĩ ngatho mũno wa Nyambura nĩ ũndũ wa thimũ yaku no geithia andũ athĩka na nĩ Paul nĩ ũndũ wa home gũikarĩirio guo nĩ ngatho mũno nĩ kũhona ĩno rũciũ ngĩũka haha gakorwo ndĩ sasa gĩũkarie ndimũ nĩ ma ona rĩu nĩ ngatho mũno wa Nyambura reke tuge thimũ ya mũico Kameme TV hello ũhoro waku Kimorumbo wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ gĩtagwo Jemo ndĩrahũra ndĩ Mwea Kĩrĩnyaga Jemo rĩu nĩ ndĩrona CK nĩ agĩũkire studio no atiangĩtikĩrĩka nĩguo magĩtigĩrĩre kana nĩkĩ anga nĩ macũngire CK nĩ kĩrĩma Raigua no akorektwo hau CK nĩ kĩrĩma yakwa nĩ kwendaga ũcio agĩũkire SN agĩcokio on behalf of no agĩkorwo na bright idea nĩkĩo haha ũrĩa ararĩ kĩrĩa Senator nĩ ndĩronire akiuga most of projects cia Kĩrĩnyaga no ahotete kũhotithia ikĩthiĩ na mbere especially barabara ciothe iria ikĩroranio ũkona arauga no ahotithĩtie rĩu na okorwo nĩ ta mũmbunge Mwea nĩ arauga nĩwe ekĩrĩte barabara ĩyo nĩ tũrona barabara ya Kĩanyaga Gĩthure no president okire kũhingũra na kĩraunch no arora kĩrĩa that in particular paper ya ũcio Senator arauga nĩwe ahotete kũreta that project rĩu ngũragia Senator kana ũcio nĩ ũhoro wa ma kana rĩngĩ no ũrĩa wonaga mũndũ nĩ aroga kwĩyethera kura na njĩra ĩrĩa ĩngĩ ona ngwĩcirĩtie nĩ ũgĩũka studio atĩrĩcite mũrĩkire gĩtũ nĩ ndĩrakĩmakire mũno ngĩona nĩ take akĩrethete maendeleo Kĩrĩnyaga kĩgima nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku ũhoro wĩgiĩ njamba njĩthĩ nĩ ũndũ wakorwo kĩũrio mũno na hau nĩho uma tondũ kwaragĩrĩria ũhoro wa gũthondeka watho wa gũthondeka mawĩra thiĩ na mbere na nĩguo ngũtaragĩria na meka wega mũno tondũ ciũria ciothe cioko hau ngũbangararia ũndũ wa mbere mũndũ ũcio wa Mwea wabũra oria kana karaba nĩ gwĩkĩrĩte barabara icio ciothe Kĩrĩnyaga na nguga aca na nĩ mĩtugo mĩũru mũno ya atongoria gũkorwo magĩthiĩ gũketha kũrĩa matabandĩte tondũ barabara ĩkorwo nĩ karaba ũretete ciothe kuma 1963 Kĩrĩnyaga tũkoretwo na kilomita 109 ĩyo nĩ arami yothe ĩrĩa ĩkomete Kĩrĩnyaga ũmũthĩ 109 kilometers no kuma hĩndĩ ĩyo tũcagũrĩte ambunge 100 no othe mathiaga makauga marathiĩ kũthondeka barabara kaĩ barabara ici ithondekagwo kũ tondũ ona ko mũndũ ũkaga gathondeka twake tũtano rĩ tũngĩrĩ na magana ma kilomita twĩna kilomita ingĩ 462 cia maram na ingĩ 500 me 40 cia tĩri ngĩcoka rĩu mwena wa mbeũ njĩthĩ ngũtaragĩria ndarĩ president wa youth kuma mwaka wa 2005 gũthiĩ nginya mwaka wa 2009 na mbara ĩrĩa twarũire ya youth ndigwĩciria Kenya kuma twagĩire wĩyathi kũrĩa andũ marutĩte wĩra wa youth gũtũkĩra wa mbere twatindĩkire thirikari ya NAC gũthondeka ministry ya youth nĩ ũraririkana Kibaki acagũrwo nĩ ugĩte nĩ gũthondeka mawĩra 500 nĩ twateng'eranire mũno na thirikari ya Kibaki tũkĩmera rĩu thirĩ witũ wa mawĩra no twetereire 2005 marete katiba ĩrĩa yagũithirio rĩ twanyitanĩire nacio othe magũithagia katiba nĩ tondũ katiba ĩyo ndĩaragĩrĩria ũhoro wa youth mwaka wa 2006 Kibaki agĩthikĩrĩria wega na akiuga atĩrĩrĩ youth matanya mau mũkoretwo namo rĩ nĩ tũgũkinyanĩria agĩtũnengere ministry ya youth agĩtũnengere youth fund koguo thabarĩ ya gwethera youth wagĩrĩru yanjirie tene ti wĩra ndĩreruta nĩ wĩra ndĩrutĩte thĩinĩ wa mbunge ya youth twacemanagia tondũ yarĩ program ya Commonwealth Parliamentary Association thĩinĩ wa mbunge koguo kũu senate yaikaraga ũmũthĩ old chambers nĩkuo twaciragĩra cira wa youth ndĩ president wao thabarĩ ĩyo ya youth ndĩmĩthiĩte wega na nĩ njũĩ wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo ũrutwo nĩgetha youth yone mawĩra nĩ wĩra ũrĩkũ wagĩrĩirwo kũrutwo nĩgetha youth mone mawĩra ũndũ wa mbere nĩ kũnyitĩrĩra rĩu maũndũ ta mau marĩ manjĩtie Uwezo Fund Youth Fund nĩ ũndũ arĩa mararuta biacara nini mone marũni matarĩ na interest nene mũno no wakerĩ no kinya twĩcirie ũrĩa tũgũthondeka new methods cia gũthondeka mawĩra ta rĩu industries Kĩrĩnyaga tũgĩkorwo twĩ na industry cia value addition kũringana na ũrĩa magavana maratanya rĩ nĩ mau nĩ mawĩra ũndũ wa kerĩ tũngĩkorwo na the right environment ya kũrehe investors within the counties na nĩkĩo tũrauga no kinya as a senate tũkorwo na marshall plan njega biũ ya mawĩra thĩinĩ wa county tondũ kwĩna overlap
warora thirikari nene na thirikari ya county o mundu areka maundu make na nä korakorwo kwä na macindano kå rä makorwo manyitanä ire nä getha mawä ra mau moneke wandirikania rä rä ndä mwe na kå gä cagi gwitå rä kwarä nä tå teithagio må no nä KTDA gå thondeka barabara tondå onaguo gå kahanaga ta twateanä irio rä u må thenya mwe ndä mwe ngå cia må mbunge wa hendi ona ndikå kenda kuga no agä å ka akä rå gama handå akiuga na nä må rona nä ndäramå thondekeire barabara KTDA magä å ka mathenya å ngä magä kä ra kä baå magä ka this is a KTDA project rä u rä njamba njä mwathi rä twarä må no horo wä giä njamba njä na horo wa gå korwo andå magäetha mawä ra nä å raiguire thirikari ya må tongoria Mwai Kibaki nayo kiuga ngiri mawä ra mirioni ĩmwe o mwaka o mwaka 1.6 million må gathe Mwai wa Kibaki nä augä te mawä ra ngiri 500 no rä u wathikä rä ria rä matanya ma njamba njä ma mawä ra maya mwathi we å kä rora makoragwo mahana atä nä tå koragwo tå kä menya tå kä rwo nä tå gå thondekerwo mawä ra ngiri 500 rä tå koragwo twetereire kwandäkwo mawä ra ma thuti na taiyä nä tå koragwo tå kä menya nä maå ndå ma gä themba gani tå rerwo nä tå gå thondekerwo mwathi hau nä ho ngerekano erä tondå andå aingä makorwo magä ciria atä nä mawä ra ma gathuti na gatai na kwandä kwa obici ĩna ĩgũkorwo hihi nĩ kũra advertise mawĩ ra mirioni ĩmwe no thirikari-inĩ no ngĩrora ta rĩu thirikari iria cigacĩire ta thirikari ya Amerika rĩ nĩ mahotaga gũtara mawĩra marĩa mongererekete kana nĩ tax driver kana nĩ waiters kana nĩ ndũ ũkona mwaka nĩ maronania mawĩra marĩa mekĩte mongererekete nĩ ũndũ wa environment gũkorwo nĩ ithondeketwo na hau nĩho ndaiguanga nĩ waria wega no give credit where is due atĩ ti ũndũ wa gũikara thĩ kuga atĩ meha mawĩra macio marathondekirwo nĩ ũndũ wa kwanjia gũcaria ũrĩa mawĩra marĩa marathondekwo mangĩka atĩa mangĩhota gũtarwo nĩgetha makamenyeka ta rĩu thirikari ya Kĩrĩnyaga rĩ kuma 2013 kwĩ mawĩra mathondeketwo nĩ ũndũ wa thirikari gũkorwo ĩho kana nĩ matereva kana nĩ arĩmi gũkorwo makĩhota kwendia kwĩna mawĩra ta rĩu ma agency cia mabengi nĩ ũrona ta rĩu Equity Bank nĩ ongereire mũno agency KCB ĩkarũmĩrĩra Cooperative Bank ĩkarũmĩrĩra nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na ũndũ wa gũtara nĩ agency cigana ithondeketwo na ithondekete mawĩra maigana no tũtarage mawĩra ũmwe tũkaugaga wĩra he kambuni ĩtagwo so and so yathi yahingũra kĩrĩa kũrĩa ndia tũtare andĩka mawĩra 1 2 3 nginya 10 ũguo nĩguo twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka kana twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora percentage twagĩrĩire gũkorwo thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa igana rĩ andå arĩa matarĩ na mawĩra thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga rĩ nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa kana twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka twagĩrĩirwo kwanjia hau tondũ gĩtara percentage rĩ no makorwo na namba ĩrĩa ĩreka atĩ ta rĩu thirikari ya Kĩrĩnyaga nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na data collection ĩkoranagia mawĩra marĩa na ti mawĩra ma gũthiĩ obici na tai nĩ mawĩra mothe marĩa mathondeketwo area ĩyo bata nĩ ũreka kaũndũ ũkarĩhwo nĩgetha twanjie kũmenya nĩ tũreka atĩa nĩ tũramove na itanarĩkia nĩ he ũndũ wa kũgwetete ngwenda kũgweta mũno ũhoro wa counties kũrora kana nĩ economically viable tongwĩcia twaganirie ĩrĩa twathuruma katiba nĩ twarũmirie siasa nyingĩ mũno nĩngwĩraga kaingĩ nĩ ndarĩ involved na ndamenyire he maũndũ maingĩ mũno mahũrĩirwo igũrũ nĩgetha tũkinyanĩrie maũndũ ma gĩsiasa to county ciagayanirwo kũringana na district cia na njue nĩ cia gĩkabira na nĩ ihinda nĩ ikinyĩte rĩu na no senate ĩgĩteithia manjie kũrora one gũcenjia katiba nĩgetha county icio inyihe nĩgetha ikorwo ci economically viable each igakorwo no irũgamĩrĩre kĩuchumi na ciakorwo tigoteka ũguo he ũndũ Mombatha manjĩtie kũgeria gwĩka makanyitania county ta 5 makoiga nĩ tũgũthondeka block ĩmwe ya county ici ũciĩte coastal ũciĩte ũrĩa ũrĩĩta nĩgetha ikorwo na committee nĩgetha cianjie kũrora maũndũ marĩa ingĩkĩka nĩgetha as a block ikorwo ci economically viable mao maingĩ nĩ mahanaine tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩthiĩ na mbere ta bũrũri angĩkorwo county ici gũkorwo nĩ cikũhota kwĩrũgamĩrĩra andũ matingĩtũra maheagwo nginya cinyitanĩrĩre ta rĩu watho ngĩrora nĩ kũrĩte kĩũria kĩega mũno kĩa watho ũrĩa tũngĩthondeka nĩgetha tũthondeke mawĩra mau hĩndĩ ĩyo twarĩ mbunge ya youth na yakĩrĩ civil society nĩ twahotire gũtindĩka thirikari nginya ĩkĩona value ya gũkorwo ĩkĩruta igoti thĩinĩ wa pikipiki tene gũtiarĩ boda ũmũthĩ boda icio ciandĩkĩte andũ 100 Kenya
riu Uhuru ria ngirire minister wa finance ni okire na akiruta igoti rinene muno thiini wa bikibiki ria uma ngiri 200 gakorwo riu ni rakinya 100 kana 60 na tugithondeka mawira maingi muno koguo mundu wothe uraingira bunge ya senate no kinya akorwo agiciria thiini wa na njira teyo na mawatho economic centers counties ingenyitana tariu ngirora Kirinyaga turi arimi aya Isiolo ni marageire airport kuma Isiolo ni gwakirwo mia kilomita 277 guthi Moyale riu governor wothe wikarire gitini agirirwo kuona yo opportunity tondu andu a Moyale matire na gia kuria kana irio ciao ciina goro muno tugikorwo twina partnership ya county ya Moyale Wajir na kuria kungi matare na irio na Kirinyaga ni twabingura thoko cia arimi aitu tariu guthi ukore mboga kuria cabbage imwe yuma ciringi 50 na murimi witu aragurira cabbage ciringi 3 kana ciringi 5 iria ingi ikiuragira mugunda to ni ciagire thoko so those partnerships uguo no gutungihota guthondeka mawira na opportunity njeru ungirora ikumbire yaku wone rithiete guthira ri mundu acoka mugunda kurima counties no kinya ciecirio ria cingithondeka bia njeru tiga icio iranengerwo ni county government I mean national government Kirinyaga twari namba 3 thiini wa kurogota igoti before the county system began na riu tugikwo ranking last year ya governors performance try number 47 out of 47 ni kuonania Kirinyaga tucokete na thutha mbere ya bandu ba guthi na mbere na turari na atongoria caguri othe ya bunge senator turari na governor turari na women rep andu acio othe manyitanire ni maragire gukorwo mena mitaratara yagirire ya gutithia Kirinyaga tondu rimwe thina ni nyonaga ukigirirwo mundu umwe mugae thina urari governor no gutiri undu governor angigwa wiki tondu wa mbere twina county assembly ane andu agiri magiri gukorwo magikinya ikinya ria mbere kuonia governor mwerekero ria andu aria mamucagurite marenda tuthie yes turigiriria na riri no horo wigie boda tondu no acigweta na ni undu ngoretwo ngiciria muno na ni undu hutitie andu aingi muno ni wari undu mwega muno wa thirikari gukorwo akiruta tax igoti thiini wa boda no na kiuru kiuria kiria ingienda tuyurie ni atirire boda ici ri ni guteithia irateithia haria ikinyite ni guteithia irateithia kana ni guthukia cirathukia na kiria giatuma njuri uguo ni tondu wa riri ni iratuma jamba njithi tukomie hakiri tondu mundu arauma hai kana ukauma 80 wona mundu tondu wona mundu ndangithoma makiria haria kinyite tha ici ri ugathii ukamugurira boda nigetha athii akone mbeca ciake no cio ni undu mwega muno tondu mundu ucio ndeguthii ndukumukora ruthingo-ini na ndegukuhura ngeta no riu kiuria ni riri uria cingihite ri thiini wa Kenya ri ni guteithia irateithia kana twagirire gwiciria horo wa regulation yacio nigetha ona andu aitu anake na jamba njithi tukorwo tukigeria gwiciria maundu mangĩ magikuria hakiri undu mwega ndwagiriirwo kurwo naguo na gutiri undu mugeni utoka wina challenges tariu ni twagire mpesa ungiuga mpesa ni guteithia kana ni guthukia rathukia ni guteithia rateithia no ni kuri mpesa fraud andu ni maiyagwo mbeca through mpesa koguo ni mathina twagirwo ko tugithondeka thiini wa idea boda ici ni irateithia muno tondu anake acio guthuga gwetari mangire maundu-ini mangi matari mega kunywa canga na wici na maundu ta mau no ucio ni uhoro wa ma na pole ndu wa gukurenga miario ucio ni uhoro wa ma kana ni ithuĩ turaga kuonia andu maundu mangi magikorwo magika ningi turaga kuonia andu muthire kerikia point twina joblessness ya 40% Kenya ni kuga kuri andu ari othe mangihota kuruta wira igana rimwe ni andu 40 matari wira koguo njira ya mbere ni ria huthu muno ni wira tocio wa transport tondu boda itikaga demand no tutigakomia hakiri tutirauga atiri tutigana na horo wa boda nigetha twicirie maundu mau meri no mathie hand in hand so meciria mero no twicire tariu juga atiriri maundu maingi ndirona makina China wenda gikombe ta giki ngirathi teno nginya kibungo ta giki kia nguo kiuma go China kai tutangiciria horo wa guthondeka tumaundu tumwe ta tuku toothpick yumete o China ucio ni wira hakiri ciaku na cia mwathi cirano mandu ari angi so na senator wa Kiambu ni aragwetirie undu mwega muno na ndireigua andu mamugura marauga kathire mwena uri ungi wa mung'ethaniro to ni araugire utongoria wa Kenya twaga gwiciria undu mweru thiini wa guthondeka mawira for our youth ni tukorwo tukiwithia bururi na thirikari ciothe iria ikoretwo igiuka na ni njui kuma Nyayo wathie Kibaki ni arutire wira munene muno wa gucokia bururi raini nake Uhuru ni yoereire agatwarithia bururi mbere no kinya riu twicirie more than that tondu riu counties nacio ri
nĩ igĩte binya mũingĩ mũno mbia nyingĩ rĩu iracoka gũthiĩ counties na irarĩ na thirikari nene nĩ kuonania meciria na mono kinya mathi counties tutangĩgĩa andũ mareciria njĩra njerũ twĩbokete thirikari nene nĩ tũgũte mabinda maingĩ mũno na tũkorwo twĩna youth nyingĩ mũno ĩrĩa ĩtarĩ wĩra tondũ ona arĩa me wĩra rĩ nĩ survival mũndũ athiaga thũkũma 200 ainukia mũtu na thũkũma hwaĩ-inĩ nĩ athira tangĩthiĩ na mbere athirũ ndũngĩ angĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre meciria ma boda boda rĩ marĩ mega no nĩ tũma stretchete beyond elasticity rĩu harĩa ikinyĩte oguo woiga nĩ rũhonge rumwe rũrakomia hakiri cia imwana hatirĩ nganja tondũ oguo woiga nĩ ma o kĩmwana kĩrenda boda boda na tũrũngĩthiĩ kũndũ guothe kũrĩa marũgamaga nĩ kuona mũndũ ũraikara mũthenya mũgima na matirahota gũkua andũ handũ hamwe which means nĩ kinyĩte nĩ saturated nginya gakinya handũ yagĩrĩirwo gwĩcirĩrio nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ atongoria itũ nĩ manjĩrĩire na njĩtĩkĩrie njuge atĩ ũndũ ndĩciragia mũno atĩ we are lazy thinkers we are very lazy in thinking ko tũroraga tũmatunda in English moigaga low hanging fruits nĩcio tũkinyagĩra boda kahe mwana wĩra uwezo fund ihe andũ mbeca cia gwĩka atĩ ũtagwĩciria ũramahe mbeca ciake uwezo fund all those are good ideas but the ideas itangĩtũma bũrũri ũthiĩ na mbere ũngĩnjũria niĩ tondũ ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩcirio rĩu nĩ andũ taya maratuĩka maseneta andũ ta mbunge nĩ manjie gwĩciria atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya rĩ ono ngenda gĩciko gĩa kũrĩa no gĩrie China kamuti gakũruta kĩrĩa nyama magego-inĩ toothpick kamuti gacongetwo tuma China wĩũria atĩrĩrĩ katũrĩa kĩigua atĩ no mwaka tũgĩire indo ciothe kahũa karĩmĩrwo Kĩrĩnyaga rĩ gatwaragwo Rũraya Switzerland gagacokio kĩna mũkebe wĩtagwo Nescafe karagũrĩtwo ciringi 10 rĩ tũkendio ciringi 1,000 which means hena kĩrĩa na wĩra ũcio tũngĩanjia gwĩciria ta atongoria twanjie gwĩciria gwĩkĩra sheria cia kũhotithia bũrũri ũthiĩ na mbere nĩgetha wanjie kwĩrutĩra indo ciao twanjie hota gwĩthondekera indo citũ bũrũri ũyũ nĩ gũthiĩ na mbere na andũ aingĩ no makona na mbeca njiganu cia gũkomboraga taxi handũ ha gũthiĩ na boda boda ũririkane gũtirĩ thibitarĩ ona ĩmwe Kenya ĩtarĩ na wodi andũ boda boda nĩ ũndũ tondũ imwana rĩu cingĩhĩte igatuĩka even a health risk to mbeca iria tũruma imwana ciathondeka mbeca no mbeca ici tũracoka tũgacite thibitarĩ-inĩ andũ arĩa mareka atĩa mararigitwo mathibitarĩ every single hospital na imwana iria irakua imwana iria ironja nĩ nyingĩ na ndoiga wĩra ũcio nĩ mũru wĩra ũcio no mwako ũthiĩ na mbere no atongoria rĩ twanjie gũtiga gũkomera meciria maitũ tũmokĩrĩrie nĩgetha twanjie gwĩciria maũndũ marĩa tũngĩteithia imwana citũ ikorwo na mawĩra ma kũmateithia nĩgetha naguo ũhoro ũcio wĩke atĩa ũthiĩ ũkĩnyiha imwana rĩu cianjie gũkoragwo na alternative tondũ matirĩ na kĩ na alternative na mabũrũri mothe ũngĩ marora marĩa mathiĩte na mbere kana nĩ Malaysia kana nĩ Singapore kana kũrĩa kũngĩ nĩ thirikari yabangire mũbango wa mĩaka 20 makiuga gĩkinya mĩaka 20 tũgakorwo twĩha makathondeka mikakati ya kuga tũgĩka nona nĩgetha tweherie kĩ uthĩni weherio thĩni maũndũ maya mangĩ nĩ metĩka care of tondũ mũndũ araikaria boda boda tondũ ĩrehio ciringi 50 aĩkorwo na ciringi 200 nĩ agũkombora kĩ Uber athiĩ kũrĩa arathiĩ nĩgetha nake mwanake ũcio rĩ handũ ha gũthondeka ciringi 400 rĩ akahota kũgũra Uber athondekage ciringi 2,000 o mũthenya ndona mahinda matũtengeretie mũno tũgĩ ngwĩciria no kũngerera mwathi arauga issue nene mũno na boda boda rĩ nĩ regulation tondu wa mbere gũtirĩ watho ũrĩa ũkoragwo ũgĩthingatio nĩ andũ a boda boda tarĩ mũndũ umaga ona kũrĩa uma agaikarĩra na agatuĩka ndereba na akanjia gũtwara kĩ amwe matirĩ na license watho nĩ wahĩtũkirio wa ũrĩa magĩrĩirwo gwĩkĩra helmet na maũndũ marĩa mangĩ no niĩ ngĩrora boda boda icio rĩ ndĩrona opportunity nene mũno tarĩ gwĩ kambuni ireka survey na marenda gũthondeka delivery system kũndũ andũ mangĩtũma marũa na kĩ na maũndũ ta mau mahũthĩre boda boda icio no rĩu boda boda icio no kinye tuĩke professionalized andũ no kinya mathiĩ matwarwo kothi mamenye atĩrĩ mĩtaratara ya gũtungata mũingĩ customer service ĩtwarithagio atĩa so nĩ opportunity no ithuĩ tũtarĩ tũreciria ũrĩa tũngĩmĩruta rĩu ikinya rĩa mbere tũthiĩ ikinya rĩa kerĩ ũndũ reke ndĩmwe ũndũ kĩrĩa gĩatũma twarĩrie ũhoro wĩgiĩ boda boda rĩ hĩndĩ gwitũ gĩcagirĩ kambe ya gwitũ gĩcagirĩ gwĩthondekwo bara ĩgĩkĩrwo maramu gĩtuĩka smooth mũno ta wĩciria no yambire kũrĩa
ambire kuria mundu wa boda boda Boda. athire akihura kona uguo agikora mbathi rugamite bara amingira thutha no gukua kwire wihe ndagika ngukuhe ndagika imwe uhuthire kamera namba 5 niyo ino waririe andu akirinyaga umahoe kura nigetha turikiririe namba 3 iria namba 3 asante sana kuria ikari yothe akirinyaga ngwiciria umuthi uma muthenya munene muno wa kurora nginya maseneta maria maretia gite gia senate na warora studio mukona no kirima gukire rete karia muingi no kinya mutongoria wothe urenda gucagurwo akorwo agitika muingi to ni turai twetereirwo muno guka to discuss maundu mothe ma senate kirinyaga mbeu njithi nayo nyingi ya kirinyaga no kinya twiciria atiriri ite cia governor itirathi na mbeu njithi gite kia women rep na kio ni kia nengerirwo atumia kurugamirira maundu mao yuthi mu kurugamirирwo no kirinyaga kirime guku na ni akumurugamirira na ni njui nitukuburanira kirinyaga niketha kigie ngumo na gicokie ritwa riao kuria twari national level so ningumuboya kura cianyu ndenyibitie muno tariki 8 mukaroka tene mucagure edition kirima senator na mucagure Uhuru Kenyatta president nderwo ni tuongererwo ndagika ingi 10 no tukwamba guikaria hanini mwathi gwe muno yathi na mbere kwendia cera twambe tuikirie hanini no ni tugucokereria agikorwo wi kuria mwena wa Kirinyaga tuhurire thimu thie na mbere na gutuhurira thimu tugucokereria kindu ndagika 10 ngwiciria mwathi no ukorwo na ndagika 10 ndagika 10 tu nigetha turikiririe ndukahutie mutambo ucio thie na mbere na kwirorera Kameme TV muthingi wa ruriri.